Karibu tena na direda turekie na maundu ma insecurity koguo ga point kamwe kamwe na tuthiire maundu maria mage manake ni magete-ini. Yes, no magete-ini. Ngoda kurikiria njuge atiriri ithuĩ ta bũrũri no mũhaka tũcoke handũ hetagwo magomano ma njĩra na no mũhaka na kĩo njuga atiriri kuma harĩa highest hierarchy ta executive nĩ wega gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩrĩa kĩna gũkũ thĩ nĩgetha kĩrĩro kĩu gĩgetherwo solution tondu taru ri tungikaro hara iguru taru ni njui munene wa bururi kwe maundu maingi muno ahuragirwo musasa akamasanjwo igo akorwo ndaheagwo horo wa mana ndoi nuna guku thi andu no korotani mararotani koguo ni ngwiciria nikio njugu wa njuga rira moi aturage munene moi ni arikagia na utagukinyira kinya mundu witagwo headman kana cibu akamuria itura riu rihana atia nigetha ukamenya atiriri niki kirari andu akwa mathina ma andu akwa niki nigetha at least solution ndingiona kana mundu umwe andu magacokaniria meciria tondu tau kunina thina ona wena nyana kecitu tungikurwo na ndu tuguongerera no turagiciara na tutikuruga muciara na no ciana citu no irathoma na nuguthi na mbere guthoma no riu ri togo tutigwiciria kuria turi andu a mari koragwo makidiscongested ri what are we doing as a nation ngenda kurikiria njugi atiriri twina we jukumu leadership eyothe no ithuĩ na mũndũ wĩtagwo senator ona tũngĩthondeka nyamũ ciĩtagwo policy thaka atia na gũtirĩ mĩbango ya kũ-implement gũtirĩ tureka koguo rĩ no mũhaka andũ makaunanĩra njũng'wa makerana to gũtirĩ kĩmenyi ũmwe na nĩgetha maũndũ mahote kũ-address mathĩna marĩa mena na kĩitũ tondũ ĩno nĩ time bomb na ndĩrakwĩra atĩrĩ it is truly a time bomb. It is a time bomb. Twarega kũmĩaddress haha ithuĩ gũkorwo gwĩ kũndũ kũhĩtanu mũno na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrore mathina ma mũrĩmi wa nĩ marĩkũ nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi akorwo na kahũa gake na gatirĩ kĩndũ kamũtigagĩria nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi ena macani make na ndarahonokia kĩndũ na kahũa gaka nĩ kwendio karendio thabarĩ na gatiratiga kĩhũa gĩake ena kĩhũa na gĩtiratigia kĩndũ no mũhaka tũrore nĩ magoti marĩkũ wĩkĩrĩire andũ yaku magoti extraordinary maramamunya makorwo atĩ andũ matingĩtigĩrio kanyamũ kangĩtigara mũhuko na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ cost of production iyo tũrauga akorwo nĩ ndũ na methina wa informal sector arĩa marahũthĩra thitima nĩgetha acinĩrĩre ngari eke ũrĩa ũngĩ ũru ũcio karema tondũ rĩ cia thitima wĩkĩrĩte igakinya matu-inĩ nyamũ icio nĩ friendly na mũndũ ũyũ wa kawaida ũũ nĩ ũramũhono agateithĩka atĩa nĩgetha akinye hau rĩbwo ũrenda tũtwarane ũguo thĩna ũcio ũngĩga address ũgatonye we are doing nothing as a nation tukiugaga ũhoro wa imports kũgirĩrĩria imports koguo PMG arauga rĩ reke tũkorwo twĩ very clear ica ikuhĩ tũrarĩ o haha andu me haha Gikomba andu me haha Nyamakima indo mara importaga atiriri makanyitana ti andu mena indo ona oneru makanyitana nini anini indo cio irathokeire Mombasa ciothe haha marehete ugatuika indo itigwitikirio cingerio tondu ni indo imported atiri ici cosmetics na iria igatuika ni indo njuru no ngeuria atiriri acio ni magirio makĩingĩrie no tondu thamaki nini mundu rahota kuheana mbeca ri akahaka indo ciake ikarekerio ciake atia cingire ni wega kurorwo andu maiganani othe gutire wanda na wa mugongo ati gutuike aya mokire nginya kunje makĩnjira riu ri indo cio ni marorori makakiuga atiriri angĩkoira tuika ni njuru ri thirikari ri na tuna kindu gitagwo KBS ri Kenya Bill of Standards ri igathie kareka gwe kombe gikiri tikiega kiwe gacokio kiria kega ikahitukio angikorwo mathie China kuria China ne njega ri ni ciahitukio kuu ri cioka guku gwitu itinahitukio na ni andu manyitani ti andu arimi anene ni arimi anini makanyitana nigetha marehe indo ndone nginya mena maandamano tondu ni andu itu marahurwo na haha tukwaria no nginya gukarora gwatiriri mutheri uga kila mambango mahuvutia kwake andu aitu no nginya mamenyererwo muno makiria o handu hothe tukiaria tukaragia horo wa andu aitu tondu aria angi makeria horo wa andu ao ri ni hega no ithu tungiambia kwariria andu aitu ri tukoragwo turi akabira ni wega tugaikaraga tukariria andu aitu ngauga Laikipia ri thina witu ri ni insecurity na tukiuga horo wa insecurity ri tukiuga ng'ombe cia kundu gwitũ Baringo itige kuingira gwitu ri tukerwo turi andu oru ati ithuĩ ri ni twatuika kabira tondu twagire ng'ombe ithie kuo citu ingithie kuo cingatwo ri tutikaigwo ni gucogotha turacogotha tukauga ithuĩ tu bũrũri wa Kenya not by default ni our right gukorwo bũrũri uyu na ti mahitia kwaria Gikuyu tondu ni tujigwa andu magitigira tondu turi Gikuyu no nginya hingo ciothe we are not second line citizens we are citizens of this country na no nginya tukaugaga andu aitu thina uria wikuo na riu mutikambire gugithondeka muno ndu na inyu ni muraria hanga igua ati bomu ni Agikuyu mukaragia no Agikuyu
twage koyo atheri kwina nginya cumari na no nginya mwito mutia no mugithondeke ha tondu ni harakiri andu eri atatu ngatikania andu no tutirauga makorwo meho turari horo wa ugakinya muge kucio ri ni kurikuritwo recruiter no tondu tutigekagia atiriri no tukinyage tukorania atiriri haha thina umire ku nigetha turumire wega na tutete turathie muno makiria ri njiri andu aitu a bururi u ndikakiukiria kiu ni kinya kiario twirane wega atiriri tondu mwaka uyu ni mwaka wa hitiri na mwaka wa hitiri hoyanagwo rigiri andu itu ndiramera na ngahoya andu agwitu Laikipia na andu a Murang'a andu gikinya gutaranwo andu mainuke mathikure matura-ini nigetha matarirwo kuo tondu mbeca cia bururi igana gukuringana na uingi wa andu agwitu Laikipia muke nigetha tuingihe ne turiga mbeca ici ri tukorwo turi aingi tondu mbeca itibatire kugana naguo no nene kana wario wa githaka ni uingi wa andu na gatonyo wa bugo karaida kanini cithie county ri ringi icoka irirwo kou ni tugucimenyerera kaba ikiriagirwo kou urengerirwo kou ri acha BMG agikone kuri tondu kaba irirwo kou tondu ariri ciarirwo kou ri mundu ri kurira kou ri agikone governor ri agikone MCA ri agikone ng'ania ri ariguraga mutu kou agikone maguta ariguraga kou no ikiriagirwo kou Nairobi tukaigwa in billions tikaba ikirereirwo matura thank you wagatonye mugikuyu ni muhure na mugikuyu ni arahurwo muno na mugikuyu ona Nairobi ino ni muingate umuthe ingikuria nguria atiriri ni ngwenda tunengerwo list ya andu aria othe maraingatirwo hukazi Nairobi ni andu aitu na tunengerwo list tucoka twirwo atiriri marathire ku na kiuria kiu ndikuria ha maita maigana ona ni andu ari kwacio maraingatirwo Nairobi na ndirona riu kuria kumweta handu thia ndirathia kugura indo ciakwa cia matunda na ki Karen urona riu ni waya ihuritwo hau ngwicira kurendo uingate andu nigetha wikire ki mahua ni mbara yerekeirio mugikuyu tondu matina kihurwo Thika na matina hurwo Machakos mahurwo Nairobi kuria marauta ki biashara wanyita number 2 ni tukwenda kwiyuria atiriri ithuiri na mugikuyu ri uhoro wa kwaga gwitia na kwaria ta mugikuyu ri ugai gikuyu ni kirahurwo full stop na muona ni kirekata na thirikari erwo ni gikuyu kirekata kirahurwo no anyita ithuĩ tukwenda proactive thirikari yonanie uria irekira ki mugikuyu na kuuga ũguo ri ti mahitia gatonye ngwire horo wa ma kuria ni arakirire Kimani wa Ngũnjiri ni arakirire no nie ndakwirire haha muthenya umwe ngikwira atiriri kuria na mundu ogwitwo Kimani wa Ngũnjiri marikia kwaria ri ndathire Facebook ndakorire entries ndathomire mathaa maya ngiri cigana ithatu ngiri igere ciari like ngiri imwe ri yari gucokia no andu 20 magiteire thirikari koguo ri ona ya makira ri muingi ni uregete gwikata ke gukorwo thirikari igithikiriria macinani na oru ucio wina nakeri ni waba oru ucio wina nakeri wake na oru ucio ti muhithe ni expressed etondu acio neo graduate marathie Facebook acio neo graduate citheirie wa WhatsApp andu acio mena oruga gatonye ona ti ni ndikoragwo ndina ona ndingiaria cia kuria kanjaria cia Kimani wa Ngũnjiri mwicirie yanake marakarite oguo niki na magicoka mecirie kurora kundu kungiri ni nyumo kubremwo tondu mutira meciria gatonya ni ngurikiriria tu na uhoro wigi Nairobi ni turi na governor na governor ucio no wa Jubilee no ni ndi makumuno tondu riri ndiguciria ati bata wa andu itu no riria mararwa mabangera-ini mundu akiuga ndikiria ikura kura ciarikia guikio gacoko kwa kiboko ukaringa andu ukamanura guku wendaga huke thiku kuria wendaga ekarie niku mundu ucio wendaga guthura akainuka arikia guikiria kura agacoka kwao tondu no akimamomora mathie. Let me tell you, bururi utoragio ni mibango governor wa Nairobi agire gukorwo na mubango na ndeciragia kinderwo arekia kweherani nitukugia na governor friendly mundu ukunyita mathina ma andu itu nigetha andu itu ri tondu kuria kugethe capital cities kuria kungi andu metagwo huka ti kuhatwo mahatagwo methagirwo kuria mangihota gutwika kuentrecho na riu ri wa mbere ri
Governor agire gwita mucemanio ete bunge nayo ekeneki no tondu nake mundu uterikaga nderikaga nake kire makwirikari twina kiongo gitagwo head of state uria woigire no uri koragwo ari super governor na angiona governor wake ni failure na andu ake ni kuhinyirika marahinyirika ni guthira marathira oya kiboko riu itana nigetha governor uri umwire ati na leadership ya Nairobi umere atiriri tukashira kau tutingithie andu no ithu maraturingirie rui andu ane tucirie tukumeka atia tondu mundu akorondari kindu haria ethaga mutuno wa muingatari wathoka mundu agucoka thi how will he survive in the capital city na ngirikiriria akorutari andu aturonire haro ya nyamakima haro yo ya andu acio importers ati andu ngoro container nemwe ikiritwo o mundu kifurushi giake urio giake ucoka tuika ati agro thiini wa kifurushi kiu hena kindu kimwe kira suspectwo icio ingi ciothe ikora how ndigwiciria ati uguo niguo twagire gwika tondu no nginya tukorwo turi andu maracaira andu itu otherwise ko tikubagia turabagia andu itu economically tumahakure ri then we are losing the direction. Okay, netwambiririe nawe senator maundu maria maikikire kiumia kihituku president ni acagurire committee iria ikurumburia maundu mothe ma thirikari undu umwe na agenda 4 na Matiang'i arambatirio ndumiriri uramenya atia we there's a statement area president araheana na meciria makwa na ihenya muno katiba ya Kenya ni yugite atiriri wira wa mundu gwitwo deputy president ni ku deputize the president gitumi kia president agie na mundu gwitwo Matiang'i ri ni ati ni kuraikaraga muno gwikage na cabinet meeting ego ikara tonake president ni busy mundu gwitwo Matiang'i ri akaheo responsibility ono ekage uguo ndirona na meciria makwa ona handu hanini mundu gwitwo deputy president agite na thina ati tondu uhoro ucio urekikire uria kurekikire no kuuga mundu gwitwo Matiang'i araheo mawira maria rikaga ati arirutaga na hatire thina ono mwe president no appoint mundu uria kwendekio uyu ekio tondu katiba yugite wira wa mundu ugwitwo deputy president ni ku deputize Kudeputize ni kuuga atiriri kudeputize ni kuuga atiriri president ri riria tari bururi-ini ri we niwe wina responsibility ciothe na ukauga atiriri kuri maundu atangika ndangithura ma minister hindi yo ndangicenjia chief justice hindi yo macio ni maundu we niwe president athie bururi ri akiuma ri akamumagaria agicoka akamutunga ageka maundu maria mangi mothe no riu kiria kirenda githondekwo ri ni ta Matiang'i ri mawira maria arongereirwo ri ni ku coordinate ministers coordinate agenda 4 icio ticio una agira hairo icio ri president agira muhaire icio ri ati cia coordinate the four agenda ri ni kunyihia mamlaka make ni kumuonia atiriri ndakweheria kuu kungi na weri ni akwabate ukari broad no kumwira amuhe icio inya ri supervisor niki kiugo giki kia urori wa maundu urumbuya wa wira wothe wa githirikari ri nginya gu supervise such that president area mukagira report ciothe cia wira wa thirikari kuma from one source ere ne Fred Matiang'i ona amukira kuma hari ucio ri ndiona tene amukagira kuma hari minister ba ku report kan hari deputy kara report straight ku president dikiuria kiwe uri ugo ara reportaga muheshimiwa minister a reportaga hari deputy president ka report hari president then what is the big issue ono oyu gucoka guka na ku report wa president never oreko ngi wagekirwo mweru prime minister ahedera twana prime minister Raila ahe yeni na ruto guti prime minister ri do deputy president ri ti prime minister deputy president prime minister you must be very clear nigetha ndukahitanagia atiri ona minister ri mariportaga hari president na riu ri uyu ri ari reporta hari president ni wira uri kuyu urenda guthondeka watunyo deputy president thank you wabere ni congratulate his excellency the president in undu wa that action na thini wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta that was the missing link hindi ya Kibaki na ni njirigite kuga uguo ha last time ni kwari na kindu Kibaki ambiriirie kindu gitagwo economic recovery strategy na economic recovery strategy niyo yarehire National Social Council igicoka ikirehe kindu gitagwo Vision 2030 na igicoka ikirehe performance contracting hindi ya Kibaki ni kwari na secretariat
secretariat ori yari room number 23 iri okuora riu yatongoragio ni Dubai iracokire iratongorio riu ni mundu witagwo Dr. Muya wanyita now yari centralized performance yothe ya thirikari. I was a member myself when I did remember wa independent external expert area ma examinaga thirikari. Now guthiaga atia. Number one, the president must enter into ministry enter into contract with the permanent secretary. The permanent secretary enter into contract with the departmental heads. Nwanyita. Now minister nake enter into contract with the president. Ugashoka riu kamite etagwo riu secretariat ri independent external expert na secretariat ri ekambiriria kindu ithui to macesaga ukoiga ugukwikira barabara cigana ina ya ugashoka ukarorwo monitoring and evaluation na ni kwari kindu twetega rapid results initiative. Riu hindi yo secretariat iyo ri yumaga mundu binafsi makinya kwa makinya kinya ugekwo kindu gitagwo evaluation mwaka wa contract wekate nikio wonaga minister gugikorwo na minister number 1 na minister number 40 kuringana na performance. Hindi yo niguo Kibaki atwikire very strong arehe kindu gitagwo result based management. All what Uhuru has done is to consolidate nigetha system yo ikite atia tondu system yo Uhuru okari ni abire gwikatia kwehera nwanyita mudu wetagwo Dubai ari permanent secretary in charge of results directly responding to the president. Nwanyita mudu wetwo Raila okaye prime minister doketi ikinegero Raila. Actually all the government ministers through the permanent secretary Dubai reported to Raila. Nigetha owe mwenyewe akases agashoka agatwarira president. Doketi ori neo itarari kuo na neo Uhuru araferite in result based management. Riu arare na system ujuru todo arare na monitoring and evaluation unit arare na kindu gitagwo agenda for delivery unit na ni arare na service delivery unit. Yeah. Yes. Koguo unit iria ira reportaga kwe Uhuru ni cigana ni ithatu na thiini wa result based management ri itiendaga independence. Uria riu arathiaga naguo ri arathiaga o minister agakorwo independent not accountable to a system. Ona ndwirigite kuigua o enyewe makirwo na bao number 2 number 3 ndwirigite kuigua president agisaina contract na andu hatiri coordination mechanism. Koguo kurehe Matiang'i ri araheri a coordination mechanism. Nwanyita uguo ni kuuga atiriri Matiang'i ni ari mekaga sure all the government ministers and all the departmental heads, all the permanent secretaries ni maenta into performance contract na ni mona ni wemegwekata mekuruta all those people ni marumirirwo every 3 months mageka rapid result initiative. He kindu kirito muno thiini wa thirikari andu matari mamenya collaborative element. Every department collaborates with another. Wanyita okorwo riu ni jedeno ya housing ire under the Ministry of Ras wanyita no muhakedi independent na public works nyodo wa quantity surveying na architectural designs no muhaka independent na treasury nyodo wa koguo department ne yoithagio ni iria ingi na area notorious egoithagia ministry iria ingiri ni treasury. Treasury is the worst performer in the history of performance in Kenya. Ni horodi akwira ni egoithagia ministries ona niraigwa ni ragoithia county governments ni kwaga ku release funds on time. Haha nikio hedaga very strong powerful coordinating office nigetha ukoiga ndiragoithio ni ngania ndaremwo kuruta wira ni undu wake wangania. Now he has got a coordinating office ya Matiang'i area ngireciria nie mwenyewe ni gukorwo na secretariat directory na ndiagiriwo ni ku report kwe deputy or anybody else. The performance of government is directly the responsibility of the president. Nikio ndiroiga atiriri this was the missing link. Okay. Koguo riu kiria twetereire ri right now ni kiria jetereire as an expert in resource based management jetereire system ire gukirietwo. All right. Yeah. Yeah, nireke njuge nengunyitanira na senator na nengunyitanira na PMG
njuge yes kuhuthia wira wa president ne kugia na mechanism irahota kumuhe the correct answer na handu haria ngurora muno na hau PMG igati department ile firaga muno kuri igatuma ile ingi ifiru the treasury nona treasury ntogire kumenya ati matikorwo na mbia ciao makorwo nacio mariraga na mbeca iria irarogotwo na nikio kwina department cia KRA na iria ingi cia kurogota magoti koguo ri mbeca ingikorwo iria ndogote itireigana go supply kuri demand ri kurigana na demand ihana ri no nginya kuona failures na koguo no tuge treasury no menye treasury ndengirogota mbeca ikome hau kwina mabataro no mwaka echeini mbeca kule cia ngirgo chino koguo mathina macio mothe ri ona treasury hau ona weke firu kuri andu no ifiritwo tondu no korona le arogotia magoti nao mamefirite koguo gutia thina ucio na ngirikiriria njuge atiriri ni ha goda kuria politically politically njuge atiriri the setup is administrative tondu Matiang'i tiwa ni waziri wa thirikari ugo ti politician tugitwa kuuga no ndiguona haria he mundu witagwo deputy president uratrimirwo toro agoro ne guthie guhingura project icio ikihingurwo kuri irahingurwo ri ndigwiciria ati ni mwikirire kavio ati kana caveat ati ndagithi kuhingura project iyo yari kari ago munene ndaguthi kuhingura we mwenyewe ri ndigwiciria ati ni hekire caveat ati deputy ndagithi kuhingura project iyo kugikinyira bo ri ndigo tungimenya kwina bara ya siasa no as we are ni ndirona na haro na ngwiciria agikorwo munini wa bururi na bata wake ku thiini wa cabinet ndanero ndakanaria na waziri ito ndakigirirwo cabinet ya kuro ndukana hore thimu office ino frustration cia muthemba niguo tungiciona from that angle no as far as we are at the deputy president maita magina ngatumetenga kiazi hiki tumetenga finally ya katengwa Asha icio no siasa eno ne thirikari imwe siasa ciekuo no kengwire ungienda kumenya Uhuru arari na thina ri rora bara iria ikorete aya parliament na aya senate ya thirikari ikirwa yo yenyewe thiini wa parliamentary committees kiurio kiuria atiriri PMG ni atwira atiriri ati ona hindi ya link ni iragite ona hindi ya Kibakiri yari kuo na kwari na deputy president na kogo ndari wira wa deputy the truth is Ruto tipa aratunyirwo darari nayo okay Rwanita let me tell you something don't tunywo kiri otari we maundu mamwe ni maratuga you get amused that's true you can't lose what you do no no we shall get that again